We have to deal with it. Don't tabia za kanini. Okayulio. Odio ndongeta. Okayulio. Okiuga wabatire. Okayulio. We have to deal with the spirit. We have to deal with the spirit. We did not come to sin. We came also to minister to our hearts, to our businesses, to our nations, and to the generations to come. Glory to God. You know, we are spreading something here. It was a message 2013. Now I have come to see my bishops. Nearly drinking that I'm a witness today as a minister today. Koyunio, na uti kitu kia mundu woete. Wewe utagira wira waku na nino yaku. Kiu ari nirare ukayunio. Amen. Mwanani ya wosu. Uga, nothing will scatter from my life. Sema, whatever I gather for myself, it will not be scattered. In the name of Jesus Christ. Sema, I disconnect myself from all robbers of my vision. Anyone, anybody who will steal my vision shall die before the day. In the name of Jesus. Sema, I uproot every evil disturbance in my life. Sema, any plantation that does not represent God in my life is being uprooted now. In the name of Jesus. Declarations are powerful. Whatever you confess, you possess. And you have to create a holy war in the name of Jesus. Sasa wana wameketi. How will you secure your destiny? Pastor Andy Geduka ametupatia nafasi nzuri sana ya kujinenea. There is power in your tongue. Your tongue has favor. But when you speak it out, the Bible says, the revealed things belong to us and our children, but the hidden belongs to God. I want you now to take a minute and tell God, Father, whatever that you have revealed belongs to me and to my children. I want you to go before the Lord. Oh, Father, now bring the hidden. I don't want to go back to the year hidden. I don't want to come to the thread and he going to the Lahiduri. I don't want to go to Hikosina line. Take a minute and tell God, Father, reveal the hidden to me. You have already revealed which I have. Now, Father, reveal the hidden. My blessing might be in the hidden. My vehicle might be in the hidden. My ministry might be in the hidden. Open your mouth and declare and decree that God is revealing the hidden to Kenya. We come and stand against every evil spirit that is disturbing our nation in the name of Jesus. Okay. Ambia Mungu yale mambo ambayo yamefichika nifunulie. Kwa sababu yale yamefunuliwa tayari nimepokea. Lakini yale yamefichika, kuna baraka zingine ziko ndani ya mambo ambayo yamefichika. Kuna familia ambazo Mungu anaenda kuachilia baraka yake usiku wa leo kwa sababu tumejitoa. Haleluya, mwana ni mwele. Ila mwana ni doke na roho ahiurania. Adore metagirira thukome makoya. Adore metagirira hate na nene baoka kugetha. Ni kuri andu mamangire athiu na mbere no muhiurania kithio kamuturire-ini wao. Kuri andu mangire na
mwathani akĩhetũka mbere yao kũrĩ andũ mangĩ na riri nao makĩhiũrio. Ĩra mwathani nĩndokĩrĩra roho wa kũhiũrio. Nĩ warĩ ũthiĩ kũndũ ũkĩhiũrio. Ĩra mwathani ndagũthaitha rita rĩrĩ. Torĩa Isaka ĩrĩ Jakubu atĩ ona rĩrĩa megacirwo nĩ riũa nĩ ũkaheo ime rĩa matu-inĩ. Ĩra mwathani ndagũthaitha mũtũũrĩre wakwa nĩ ũgĩe na ime rĩa matu-inĩ. Nĩ kũũmire mũno mũtũũrĩre nĩ ũcinirwo nĩ riũa. Ĩra mwathani bring me the dew of heaven. Ĩra mwathani ndagũthaitha he ime rĩa matu-inĩ. Ndũkanareke mũtũũrĩre wakwa ũikare ũmĩte. Twaheo ihinda nĩ Ngai rĩa kũregana na kĩrĩa kĩũmaga mũtũũrĩre-inĩ waku. Some people are not experiencing breakthrough. Ĩra mwathani ndaregana na kĩndũ gĩothe kĩngucagia na thutha. Every spirit of delay in my life nĩ ndamĩũkĩrĩra. Gũtigagwo na thutha, gũcoka na thutha, kũremagwo nĩ gwĩka maũndũ ta mũndũ. Nĩ ũthũkũmaga no tuonaga umithio wa kĩrĩa ũthũkũmaga. Nĩ ũnogaga no tuonaga mĩnoga ĩyo ũrĩa ĩkaga. Ĩra mwathani nĩndokĩrĩra roho wakwa gũteithĩka. Nĩ tondũ wakwa. Ĩra mwathani bamĩrĩ itũ ĩrocenjia. Nĩ tondũ wakwa ciana iria iumĩte thutha ciona wega waku. Amwe aitũ tũtiũĩ itonga, ciana cia itonga ciiguaga, no ciana citũ nĩ ikaigua that feeling. Ĩra mwathani ndagũthaitha use me to change the status of my family. Use me to change the status of my family. Hũthĩra mwathani gũcenjia ũrĩa gwitũ kũhanaga. Hũthĩra mwathani gũcenjia mĩtũũrĩre ya ciana iria tũciaranĩirwo. Hũthĩra mwathani gũcenjia ũrĩa maũndũ maikaraga harĩa mandigicĩirie. Take this moment, declare authority upon your life. Hallelujah, magũrũ makwa mera magũrũ makwa. Carry me to opportunities. Hallelujah, maitho makwa mera maitho makwa. See opportunities on my behalf. Ĩra meciria maku new ideas about your life. Nĩtũnogei andũ a Ngai nĩtũnogio-inĩ thĩna. Ũkĩra roho wa thĩna mũtũũrĩre-inĩ waku. Ũkĩra roho wa gũtangĩka mũtũũrĩre-inĩ waku. Nake Jakubu akĩrwo, Esau akĩrwo, Jakubu nĩ watiga gũtuĩka ng'ombe yake o rĩrĩa ũkanoga. Nĩtũnogei nĩ maũndũ marĩa matũtuaga andũ matarĩ kĩene. Maithori marĩa tũrerete, kĩeha kĩrĩa tũiguĩte kĩrokũũrithanio na thikũ-inĩ cia gũkũngũiya. The brighter days ahead. Ĩra mwathani agũteithie. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nake Ngai arokũiguĩra tha na agũteithie. Ĩra mwathani njiguĩra tha ũndeithie. Njiguĩra tha ũndute ruo-inĩ. Njiguĩra tha ũndehererie kĩeha.
Bwana asifiwe. Bwana ni arogosho. Kama umeketi nataka na ukasimame kwa miguu yako. Kwa yako kwa hivyo Mungu atoke Bwana asifiwe. When I was coming here, the day already known my Bishop Ben arugamita haha ahunjia ndari ciugo cia Ngai cimanaginya muno na nĩ mamwĩra nginya ũkĩhoera andũ mahonoke. Reke nyamenyanĩrie andũ aya itanahoya. Yes, tũcokanĩrĩire haha na ũndũ wa gũkorwo ona nĩ tũrĩhĩte tũke nĩgetha tũgoce Ngai. But bengi ĩngĩihũra nĩ wĩthithũragwo. For now, Ngai atũhe kanya ga kwamba kũrithithĩrwo kĩrĩa ũgĩrire. No tũke na tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca na kũina, but you go home empty-handed. Tũtanacoka kĩgoco-inĩ mwena wa guoko na igũrũ ĩra Ngai ndikoime moko matheri. Ĩra Mwathani ndikwenda kuma moko matheri. Ngai ndũkareke tume kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrĩa tokire. Tũtikuma moko matheri. Tũtikuma moko matheri. Oya moko na igũrũ wanĩrĩra uga ndikuma moko matheri. Rĩngĩ no korwo tũcemanirie nĩgetha igũrũ rĩhingũke. Maũndũ marĩa wetagĩrĩra, maũndũ marĩa ũhoyaga, Ngai akũririkanie ũmũthĩ. Oya moko na igũrũ uga ndikuma moko matheri. Mwathani. Yes, Father. na ndungata iria ciothe ciũkĩte gũkũ ndĩ harĩa
tũgĩcũranagia why ithuĩ tũũkia haha kĩgoco-inĩ gĩkĩ na tũrĩ athĩnjĩri na tũikara thĩ nĩgetha tuinĩre Ngai. Ndakora nĩgetha tũine tũtianaga kamũhari karĩa kangĩtũma wĩinũke wĩna kĩrathimo. Ona ũkĩina wĩina mũno no ũrĩbatara kiugo, because it is only through the word of God that people are set free. Kinya ũrabatara ũmũthĩ, it is only through the word of God. Bwana nĩarogocwo gũthomaga maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 27 mũraini wa 52. Ndakora atĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩtambaya kĩa hekarũ kĩarĩkirie gũtaũkana gĩkĩgaũkana maita merĩ, nacio mbĩrĩra iria ciandĩkĩtwo andũ a Ngai ikĩhingũka, andũ makĩambia kuuma. Maandĩko moigaga moimaga no ũtonga wao ndoya guoko na igũrũ koiga ndũkuuma moko matheri mbĩrĩra ciothe. Ngai witũ arohingũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtondũ wa kanya kana ndikuona kandi nĩnjũrĩrie gwĩtagwo njũkehunjie no ndingĩhunjia ũhunjĩtie. I will not do that. No nĩngũthomaga scripture ũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo mũthikabu wakwa ũrũgamĩte haha. In the book of Amos chapter 4 verse 7, ibuku rĩa Amos 4 mũraini wa 7 na ngwenda ũthikĩrĩrie na ndũgaikare thĩ. I want you to listen to this. Na nĩngũkwĩra gĩtũmi gĩa gũka haha. Bishop Ben ũngĩrũthĩrĩria andũ aya nĩ kuma mĩaka 40 gũcoka na thĩ. Ũngĩrũthĩrĩria ũcio wĩ nake nĩ hĩndĩ arambĩrĩria gwaka mũtũrĩre wake. Kwĩna angĩ marĩ mbere itũ. You can agree with me. Kwari angĩ marĩ na mbere itũ na nĩmekaga ũũ tũreka. Marĩ ho nĩ mainaga ũũ tũraina. Marĩ ho nĩ mahunjagia ũũ tũrahunjia. Marĩ ho nĩ marutaga biacara ũguo ũraruta. Nĩ kwarĩ marĩ mbere na maandĩko moigaga makuire macũthĩrĩirie na matiahingĩirio ciĩranĩro ciao. No gũkorwo kwĩ mũtino mũnene tũcemanĩtie haha tũgacoka tũkue twĩna thĩna. Niĩ nĩndoiga nĩndarega. Gwitũ no gũkorwo gũtirĩ mũndũ wanagĩa. Gwitũ no gũkorwo gũtirĩ mũndũ wanona. Gwitũ no gũkorwo gũtirĩ mũndũ wanaingĩra. No niĩ ndeigĩra guoko ndoiga it is my season now. Aya guoko nga nĩ ihinda rĩakwa. Kĩrĩa gĩtũmaga mũnabii arũgamio arũgamagio nĩgetha akaratha no ũrĩa akagweta igũrũ nĩrĩkaigua. Amos chapter 4 verse 7. Ndathoma karaini kau no kũhoya njikare thĩ. No niĩ ndarũgamirie mbura. Niĩ no niĩ nĩguo maandĩko marauga. No niĩ ndarũgamirie mbura. O niĩ no niĩ ndetagwo nĩ ake. O niĩ no niĩ ndaigagĩrwo nĩ ake. Oro niĩ no niĩ ndarathimĩte ake. No niĩ ndahunjagio nĩ ake. Niĩ no niĩ ndoiragia mbura. Rĩrĩa irio cianyu ciamĩbataire mũno. Niĩ no niĩ ndauragia mbura hĩndĩ ĩrĩa irio cianyu ciabataraga mbura ĩyo mũno. Ndatũmire mbura itũũra-inĩ rĩmwe. Niĩ nĩ niĩ ndoire mbura ngĩmatũma itũũra rĩmwe. Narĩo rĩrĩa rĩngĩ ngĩrĩima. Ndũnanyita. Niĩ nĩ niĩ ndamũtũmĩire mbura na ndatũma mbura thĩinĩ wa mĩgũnda yanyu. Kĩrĩa mwahandĩte ngĩtũma gĩkũre. Harĩa mũrĩ ũmũthĩ niĩ nĩ niĩ ndamũtũmĩire mbura yakwa. Maũndũ marĩa mũreka ũmũthĩ kĩrĩa mwĩnakĩo mũrona kĩnja ngari nyingĩ maũndũ manene biacara ona ũguo wĩkaga nĩ mbura ya Ngai. Mwana nĩarogocwo. Niĩ no niĩ ndarĩ kuo tene. Wanja ndũririkana tũgĩthiĩ gwetha Ngai tũtiarĩ onake twathiũrũrũka twathiĩ tiguo ũkiuga nĩ rũgano. He hĩndĩ atwarĩte rĩrĩ atwarĩte na gũkũ kĩrĩa Ngong'u tũgethe Ngai akagĩra mũnabii ũrĩa twathiĩ gũkora akũhoya nĩ twatonga ũyũ na aratwĩra atĩrĩrĩ nathikĩrĩria niĩ ndatwarĩtwo nĩ Wanja nake Wanja aratwĩra atĩrĩrĩ atwarĩtwo nĩ Bishop Ben na kũrĩa twethaga Ngai tũtigana kũmuona twathirio na mbere na kũhinyĩrĩrĩka
Ngai arogutumira mbura undu uria kungenagia wa maandiko maya ni ati Ngai arĩkia gũtũma mbura oro rĩrĩa mĩmera yakũrire yakinya nĩ gũciara akĩmĩtunya mbura kũu akĩmĩtwara kũngĩ koguo neema kũkua na neema rũciũ no wĩkore ũtarĩ kũgĩa rĩtwa rũciũ no ũkore kũruta biacara andũ magakwenda rũciũ no wĩkore ndũrĩ ha ona kuma andũ kegwe na ũkona tari rũciũ no ũkore ũharĩte ũrecirania nĩ kwenge matũhetũkaga bata we marĩ na ngari matũhetũka ũrecirania andũ arĩkũ mokaga makahangina gũkũhetũka no ũmũthĩ tũroiga ũũ mbura ĩyo yaragia kuura kwao mbura ĩyo yaragia kuura kwao nĩmamenyio The name of Jesus. I disobey. Kwa sababu najua safari yake kama vile anajua yangu. Omuthi nderangu atirire kuria ni matua murana. Ndamathomera thĩinĩ wa Thabuti 14 ũraihu wa mbere. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, irio nacio ciugaga gũtirĩ Ngai. Amina. No tũkorwo andũ arĩa tũrahunjĩria gũkũ aya nĩ moĩ nĩ kũrĩ Ngai. You know that there is God in heaven. Andũ nĩmetĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai wa moko na igũrũ. And I wanted the evidence. Yes. Do you believe there is God in heaven? Yes. Giulia mbura mĩgũnda ĩmwe na mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩngĩ irio ikiuma nakuo mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ irio ciao na nĩ mahandĩte irio ikiuma ndĩragwo atĩrĩrĩ nĩ tuonaga mĩgũnda-inĩ na kwanyu no njĩre kana nĩ kwahanaga ũguo tũhakanĩtio nĩ rũgiri rwa thĩ gĩkĩ gũkũ gũgakũra mbembe no kwanyu ciothe igatuĩka ta itũngũrũ ndiĩ kana we kwanyu nĩ kwahanaga ũguo aya makarĩma na makagetha na no rũgĩ gĩkĩ wĩ haha gũkũ kũngĩ nakuo gakora matinagetha ciao nginya ciahana itũngũrũ wanengera nginya ng'ombe-inĩ ona ng'ombe kũrĩa ũkoraga nginya ng'ombe nayo kauga mũrege niĩ ũtuĩke nĩ niĩ kũrĩa mwathani arogocwo no nĩ atĩrĩrĩ kumbe nĩ mbura ĩtakinyĩte itũ kumbe nĩ ihinda ritũ rĩtakinyĩte koguo nĩ twahetwo kamweke nĩtũngĩoigĩra mbura ĩyo yorĩte ĩcoke thĩinĩ witũ ona igũrũ uga Ngai njokeria mbura ya kĩmera ndĩrona andũ maratĩrĩria kũiga mawĩra gũkũ ndĩrona andũ mararuta biacara ciao ndĩrona mũndũ ũretha mũtũrĩre wake ũthereme Ngai arokũhe mbura ya kĩmera Ngai arokũhe mbura ya kĩmera rĩrĩa njũra cia kũngĩ mbura makagĩa na magetha na rĩrĩa kũngĩ nimaga mbura irio ciao iria mahandĩte ngatũma ikoma ndagũtangathĩra ũta mũnabi wa Ngai kuma thĩinĩ wa event ĩno yaku mũna ũgoci ndũgũthiĩ kuona thĩna rĩngĩ ũrĩa wothe ũrĩkaga nĩ ũrĩtheremaga toiga ũrĩa wothe ũgũthiĩ kwanjĩrĩria kangarotũma ũthiĩ ũkone kĩrathimo akorwo nĩ biacara tahoya biacara yaku ĩthereme akorwo nĩ ũtungata tahoya ũtungata ũgwĩtĩkĩre toiga kũrĩa guothe wendaga gũkinya na kĩrĩa gĩothe wendaga kũgĩa mbura ya Ngai ĩrorehe kĩmera gwaku angĩtũma yure gũtirĩ mũndũ ũmĩgiragia yure tĩri andũ nĩ kwarĩ mũndũ twakorete agĩtwo gwĩthaga ndiĩ kana nĩ mwakorete ũguo twaragwo gwĩthaga ekaga atĩa ahuaga mbura geka atĩa atĩra ũrĩa waiguaga gwĩthaga ahuaga mbura na akora mwana aigĩtwo nja aragia akamũnemenga mwana ũcio agakomũnĩra na thĩna nake akorire ng'ombe ĩringĩrĩire na tigĩtie wiki mwethaga angĩahotũkĩire hanyu akore ng'ombe nĩ atigĩtie wiki nĩgetha ĩtuĩke nĩ gũciara amĩnemenga ndĩaciaraga andũ aingĩ me gũkũ matũnganĩte nethaga wathire kwĩ mũndũ wendaga kũhe kĩrathimo wendaga kuona moko akwĩrĩthio ũkone wega no tondũ wa gwĩka ũguo agĩkwĩra moko nĩ kũruma ũgakuga ũũ acio ethaga acio marũgamire magĩtũingĩrĩra
tũgatuĩka acio moigire tũtigakinya acio moigire tũtikagĩa tũrũgama ũũ Ngai mwene mbura Ngai mũrathimani Ngai mũheani tũkiuma thĩinĩ wa gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa ngumo na ũgooci gwĩtĩkĩra mbura yaku ya kĩrathimo ĩtiganĩre kũrĩ andũ angĩ rũgama na magũrũ maku wa moko na igũrũ kũrathĩre gũthiĩ kuona wega Mwathani nĩguo Ngai nĩtuonete kũngĩ gwĩcironekwo mĩcemanio ta ĩno andũ magĩthiĩ gũkena na marakena marĩ arĩi no nĩ mũcemanio wa andũ marakũgoca mokire marĩha maingĩra mahũthĩra mathaa mao nĩgetha makũgoce Ngai ndahoya ndĩkĩgongona-inĩ gĩkĩ maumĩria mbura ya kĩrathimo irathimo ciaku Ngai ironekana mĩtũrĩre yao kũngĩkorwo kwĩ mũndũ uma mũrwaru yamũkĩre kũhona kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũtoima wĩra yamũkĩre wĩra kũngĩkorwo kwĩ mũndũ umĩte itũũra kana mũciĩ wa thĩna yathiĩ akona wega hingo cia ndũra nĩ hingũka hingo cia ndũra nĩ hingũke hingo cia ndũra nĩ hingũke reke moine gũkũ na rwĩmbo makuna nĩ tuonete Ngai Ngai mwĩhokeku rĩtwa rĩa Ngai Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũrĩa Ngai witũ wĩ wega